Ndemu ĩno ĩrĩa aikari a gũkũ meyenjeire thutha wa gũkorwo marĩ na thĩna wa maĩ kwa ihinda rĩnene ma noyo iki tu ĩtigĩtie tũmaĩ tũnini, na gũkorwo aingĩ ao matirĩ na matangi manene ma kũiga maĩ ma mbura. Rĩu haha noho mangĩyonera maĩ ma kũnyua, ma kũhũthĩra na ma kũnyotora mahiũ mao. Tũmahũthagĩra na maũndũ matatũ ma kũhũra nguo, kũhe mahiũ maitũ marĩa matangĩhota gwĩkinyia haha, ona tũkagũra ndawa mũrũngarũ tũkamekĩra, tũkamahũthĩra na njĩra ĩngĩ. Rĩngĩ no tũruge namo na gũthambia indo citũ tondũ tũtirĩ na thaĩ. Makoretwo magĩthara na maĩ maya na mahiũ mao marĩa mokaga haha kũnyua maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maĩ maya kũgĩa gĩko na ndoro nyingĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩmethũkangu, ĩgĩtũma maĩ maya gũcenjia rangi na kũnunga ũru mũno. No aikari aya matirĩ na wĩki ũngĩ tiga gũtaha maĩ maya na kũmatambũra, thengia ya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Nĩ tũranyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko, tondũ ũtangĩkĩra ndawa no nginya ũkĩrware, tondũ maĩ maya tũnyuaga ho kinya bunda kinya ng'ombe, na nomo tũhũthagĩra. Manageria gũkaya kũrĩ atongoria ao kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩa tiga kwĩrĩrwo matianateithio ona kana kũrũmbũiyo. Nĩtũmeraga magatwĩra tũgũka na matiũkaga. Mũnini na mũnene, athuri na atumia othe magĩcemania haha gũtaha maĩ, no makauga wona ndemu ĩno ya Niara matirĩ wĩki ũngĩ tiga gweterera igũrũ rĩhingũke na mbura yure mahote kũngania maĩ na kũiga matangi-inĩ mao, na ndemu ĩno ĩihũre rĩngĩ nĩguo ĩkamateithia mwaka ũngĩ ũkĩte. Nĩguo twathiaga gũtaha maĩ na ndemu nĩ twataha na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ twathiĩ rĩngĩ tũkagirio gũtaha ndemu ĩyo. Rĩu twaikaraga o ũguo, no rĩrĩa mbura ĩngiura mũkuru ũyũ nĩ waikũrũkagia maĩ kuma kũu rũgongo, riũa rĩara maĩ macio magathira, rĩu tũgaikara ũguo. Nĩ maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui, makĩũria aigue ikaya rĩao na kwĩhĩka kũmenjera ithima cia maĩ matheru nĩguo o hamwe na ciana ciao matũre na ũgima mwega wa mwĩrĩ na manyotoke. Nĩ hĩndĩ ya gũtharana itata rĩa mũico rĩa maĩ ndemu-inĩ ĩno, ona thengia ya aikari a itũra rĩrĩ gũkorwo mang'etheirwo nĩ mogwati maingĩ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ mahana ũũ, makĩũria korwo thirikari ya kaunti ya Naikuru no ĩmecirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Nyakĩnyua kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.